Tũtikũhĩra mũhĩnja rũhĩ rwega andũ a Gĩthũngũri na inyuĩ nĩkĩ? Andũ a Gĩthũngũri, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũgeithania cia rĩera-inĩ. God is good. Nĩ mũkenete nĩ kuona ngavana gũkũ? Ũyũ ũyũ ngavana ũyũ nĩ mũmũĩ ũrĩa etagwo? Etagwo atĩa? Atĩ etagwo atĩa? Ũrĩa mugaga nĩ wa Ngai? Nĩ wa wa Ngai? Tũmũiguaga matangi nĩ waũ? Na, na nĩ mũmũnyitĩrĩire biũ athiĩ na mbere na kũruta wĩra. Asanteni sana. Niĩ ngwenda kuoya kanya kahinda kanini mũno mũno makĩria, mahinda nĩ mathiu mũno, na rĩu tondũ mwaga mwagathĩrĩria ngavana ũguo mũno na nĩ mũndũ mwega ona niĩ ndirarega rĩ, aume kanyamũ kana ndakaume kanyamũ? Nĩ igana marauga aume kanyamũ? Ngavana atige atũbanga atũbange. Will as many as of a similar opinion say aye? Gavana, sasa upange watu yako. Githĩ nduona ndĩ mũndũ mwega ndĩramũtetera? Na tũtikwenda kũmũiga mũno, mahinda nĩ mathiu mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Wakiri Charles Thiong'o, speaker wa mbunge ya Kiambu. Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Mũciĩ gũciarĩrwo nĩ kũrĩa Gathanjĩ. Na rĩu nĩ mũkĩũĩ niĩ ndĩ wanyu, kanyu ga gwĩciarĩra. Na twaugire twanyitana tũthiĩ kũrĩa mbunge ya Kiambu tũrute wĩra nĩgetha kĩkorwo he kĩndũ gĩa kanjũ kĩa andũ a Gĩthũngũri. Tũ make sure nĩ tweka atĩa? Nĩ twarehe kana kĩu ti kĩhoto? Wa mbere mũhĩnja nĩ agweta tuma harĩa thibitarĩ. Thibitarĩ ĩrĩa ya Gĩthũngũri ĩtũire ĩ ng'ano cia marimũ. Nĩ ma kana ti ma? Yatiganĩirwo gatagatĩ. Ithuĩ twaingĩra tũkĩnyitana na mũhĩnja ũyũ na ngavana tũkiuga thibitarĩ ĩrĩa no, ĩrĩ, no nginya ĩrĩke. Tuma harĩa thibitarĩ-inĩ nĩho twacererwo na waziri wa thirikari nene nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũnyitanĩra tũrĩkie thibitarĩ. Hau nĩ hega kana ti handũ hega? Tũhũrĩre ikarũĩ hau nĩ kũruta wĩra mwega. Rĩu thibitarĩ tũtirĩthiaga Kiambu kana Gatũndũ, haha tũrenda tũrehe thibitarĩ nene mũno. Na ĩgũkorwo ĩna motungata mo kina kĩndũ gĩtagwo specialist, mũndũ wothe wĩna mathĩna ma higo, mathĩna ma kĩ, rĩu haha nĩho tũkũrehe thibitarĩ itũ. Tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Wa kerĩ, ndĩmwĩre na nĩ wega kuga gavana nĩ ũĩ na nĩ ngwenda mũhĩnja ũka haha. Mũthuri ũyũ gwĩtwo mũhĩnja ũyũ, MC ũyũ witũ, nĩ mũĩ andũ a Gĩthũngũri taũni merĩa ĩtagwo ma ya Ngai gũkũ kwaura Gĩthũngũri taũni, nĩ mũĩ thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo, nĩ mũĩ kana ti mũĩ? Harĩa magomano harĩa nĩho atĩ maũndũ ma sewage na kĩ, kana mũtiramenya harĩa ona ndũma tũtihotaga kũrĩa. Twanyitanire na mũhĩnja ũyũ tũgĩthiĩ kwa rũhonge rwĩtagwo rwa Athi Water, na ndĩrenda kuga ũguo tondũ he andũ mendaga gũkama na wene. Githĩ mũtiũĩ he andũ makamaga na wene? Twanyitanire na mũhĩnja tũtongoretio nĩ gavana, tũgĩthiĩ kwa rũhonge rwĩtagwo rwa Athi Water harĩa Mũthaiga, tũgĩthiĩ project itũ gavana, ngũcokerie ngatho itũ ya sewage na maĩ ma Gĩthũngũri yeragwo tondũ tũtiakinyanĩirie ikĩro, yarĩ tũtunywo ĩtwarwo mwena ũrĩa ũngĩ wa Thĩka, na kĩu nĩkĩo kĩhoto. No twanyitana na mũhĩnja ũyũ na njĩra ya kuga onokorwo ithuĩ na mũhĩnja tũtikona maũndũ mangĩ, muoyo wa tene na tene ithuĩ ma tũtikaga ma haha tũtikaga muoyo wa tene na tene, tondũ twanyitĩrĩire ũguo tũkiuga indo cia Gĩthũngũri tigeke atĩa, tigatunyanwo. Nĩ twekire wega hau, tupigieni makofi tukuona mheshimiwa Mũhĩnja. Twaikarire hau rũhonge-inĩ rũu ona tũtianyuire cai na tumaga hau na nduma. Ndagweta hau tondũ nĩ mũĩ he karĩa nĩme, nĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ? Metagĩra andũ mathondeke, rĩu nĩ ũgũkĩmona ĩ ĩ no mũmenye maĩ na sewage ya Gĩthũngũri nĩ ya wakiri na mũhĩnja na wa matangi. Hũrai karũhĩ hau andũ aitũ. Ngĩthiĩ na mbere ndĩrathiĩ ndĩkĩrĩirie tũranie na mũhĩnja ũyũ ũtanaikara thĩ. Nĩ mũramenya president hĩndĩ ĩrĩa okĩte haha Gĩthũngũri, nĩ mwonire ndaria na kayũ kanene mũno ngĩhoya president atwakĩre barabara ĩno itũ ya Kwamire, ya kuma haha Gĩthũngũri, kuma harĩa Gĩtwe Kwamĩire, yumĩre harĩa Kamba, yumĩre Uplands. Nĩ mũraririkana president ya gũkũ gwitũ Gĩthũngũri? Na president nĩ etĩkĩrire, nĩ tũrerwo contractor nĩ egũcoka. Ũndũ ũrĩa tũramenya wahota gũtũhĩngĩca, barabara ĩyo yakwo harĩa stage itũ ĩrĩ nĩ ĩkũhutio nĩ barabara ĩyo, ũguo no twage gũkorwo na handũ twĩna stage. Tũraikara thĩ na mũhĩnja na gavana tũrerana no nginya twake stage ya kimataifa. Ĩyo no nginya twake Gĩthũngũri taũni tũnyitanĩte na mũhĩnja ũyũ na gavana. Rĩu very soon tondũ nĩ tũraciraga ũhoro ũcio, nĩ tũgwaka stage ya Gĩthũngũri. Tũhũrĩre ikarũhĩ andũ aitũ. Nĩ tũraruta wĩra kana tũtiraruta? Ngĩrĩkĩrĩria ngĩrĩkĩrĩria tondũ ndirenda kwaria mũno, wĩra ũrĩa wa kĩharo kĩrĩa gitũ gĩa Gĩthũngũri kĩrĩa, na nĩ mũĩ history ya Gĩthũngũri kĩrĩa kĩa Mau Mau kĩrĩa, niĩ guka Karũga anjĩraga kĩharo kĩrĩa kĩenjirwo na ndwara, na nĩ ũndũ wa gũkorwo na history ya kĩharo kĩu tũreranire no nginya tũthondeke kĩharo kĩa kimataifa tũnyitanĩire na njamba citũ cia Mau Mau, tũthondeke ciana citũ cione gwa gũthakĩra na tũgĩe na history njega. Hau nĩ hega andũ aitũ, tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Tupigie makobi nĩgetha ndĩkĩrĩrie. Rĩu gĩkiuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ, inyuĩ nĩ mũĩ twarĩ na inyuĩ mwaka wa 2022. Ngĩmũhoya wĩra wa gũtongoria itũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩthũngũri, gĩturwa kĩa ũmbunge. Nĩ mũraririkana kĩoneki gĩtiakinyanĩire, no Ngai akĩhingũra mũrango ũngĩ kũrĩa mbunge. No rĩu tondũ tũrorete mwaka ũngĩ haha na nĩ mwathima wega rĩ, mũrenjĩcirĩria atĩ andũ a Gĩthũngũri nĩ mũrecirĩria meciria mega? Nĩ maigana marauga wakiri no atongorie Gĩthũngũri na njĩra njega? Asanteni, mimi niko hapo na nimejipanga kabisa. Kwanza hii nafasi nimejipanga. Ndaigua andũ angĩ makiuga atĩ handũ hathire nainai. Ah, hakuna, hakuna tena. Hii nimejipanga mbaya sana. Na ndĩrera andũ arĩa wale ambao tunapambana hata wafanye nini, hata wao wajipange, kwa sababu mimi nimejipa. Asante sana. Reke nginyie hau njĩte MCAs aitũ moke tuma introduce na ihenya tafadhali, kwa haraka sana. MCAs wetu, hũrĩra, tũmahũrĩre rũhĩ na ihenya nĩgetha twĩte gavana. Mheshimiwa etagwo Mheshimiwa Gladys Wambui, aumĩte kũrĩa Gĩkũyũ, tumpigie makofi. Mr. Speaker Sir, Mheshimiwa Eddie Kinyanjui kuma Nyathũna, ũyũ nĩwe ũheaga gavana bursary. Ũyũ mheshimiwa tũmwĩtaga Mose, aumĩte kũrĩa Gatũndũ North, kũndũ gwĩtagwo Gĩthobokoni, tumpigie makofi. Ũyũ etagwo Hezron Gacui, nĩ wa harĩa Rĩabai. Githĩ mũtiũĩ Rĩabai harĩa Kiambu? Ũyũ nĩ wa Rĩabai, tumpigie makofi. Ũyũ nĩ MCA wa Itonga, etagwo Patrick Ngaruiya kana Professor, nĩ MCA wa Tigoni kũrĩa gwa Itang'a, tumpigie makofi. Kairĩtu gaka nĩ gaitũ getagwo Josephine Wangui kana Wangui wa Kamba, nĩ haha gaitũ Kamba Gĩthũngũri, tumpigie makofi. Mheshimiwa etagwo Mheshimiwa Monica Kiguru, aumĩte kũrĩa Gatundu South, tumpigie makofi. Mheshimiwa Rahab Mwaura kuma Gatundu South, tumpigie makofi. Hũrĩrai njamba ĩno rĩhĩ, nĩ njamba njega. Ĩno nĩyo ĩheaga basarĩ, nĩ ya kũrĩa gwitũ Ikino, etagwo Mheshimiwa Cedric Thuo kuma Ikino, tumpigie makofi. Mheshimiwa Naftali kuma handũ hetagwo Sigona. Nĩ mũĩ Sigona kũrĩa Gĩkũyũ? Ũyũ nĩ wa mheshimiwa wa kũrĩa Sigona. Njamba ĩno tũmĩtaga njamba ya hiti na ti kũmĩruma meno. Aya nĩo marĩagwo nĩ hiti kũrĩa wĩteithie, etagwo Mheshimiwa Mwĩbĩri kuma kũrĩa wĩteithie, tumpigie makofi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Esther Nyaga kutoka upande wa Thika, tumpigie makofi. Kairĩtu gaka nĩ gaitũ getagwo Mheshimiwa Zipora Ndua kuma gũkũ Gĩthũngũri, tumpigie makofi. Mheshimiwa onake tũmwĩtaga Mheshimiwa Sheila Wangui kutoka upande wa Ruiru, tumpigie makofi. Mheshimiwa Anne Wairimu kuma Gatundu South, tumpigie makofi. Ũrai kairĩtu gaka nĩ gateithagia wĩra speaker, etagwo Mheshimiwa Anne Wachera, tumpigie makofi. Jane Thogori athurĩtwo gĩtarũ kũrĩa Kabete, tumpigie makofi. Gaka kairĩtu nĩ gaitũ, etagwo Mheshimiwa Ruth Waithira kuma Gĩthĩga, tumpigie makofi. Mzungu moja kana Mheshimiwa Julius Kahura kuma Kiganjo Gatundu South, tumpigie makofi. Ũyũ angĩaria matiga nĩ ũrĩa tũtarĩ na mahinda, aragia thĩ kahorera, ĩtagwo Mheshimiwa Grace Hinga kana Mama Yo kuma kũrĩa Kabete, tumpigie makofi. Mheshimiwa Esther Irungu kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ruiru, tumpigie makofi. Mheshimiwa Rebecca Kiai kutoka upande wa Limuru, tumpigie makofi. Njamba ĩno nĩ ya haha hitũ hetwo kwa Maiko. Githĩ mũtiũĩ kwa Maiko? Etagwo Mheshimiwa Kang'ethe Kangewa kuma kwa Maiko, tumpigie makofi. Mheshimiwa KK kana Karanja Kamau kuma Muchatha Kiambaa, tumpigie makofi. David Chogi kuma Dumberi kũrĩa Kiambu. Njamba ĩno nayo ĩtagwo Mheshimiwa Eric Ndung'u wa Rũgũ kuma Uthiru, tumpigie makofi. Ũyũ nake nĩwe ũtũhunjagĩria kũrĩa bunge. Ũyũ nĩ father, ta hũrĩrai father rũhĩ, tũkorwo na MCA, tũkorwo na father MCA etagwo Mheshimiwa Father George kuma kũrĩa Nashu Kikuyu, tumpigie makofi. Chairman witũ wa maĩ etagwo Mheshimiwa Joseph Kifu kana Jose wa Shania kũrĩa Gatundu North, tumpigie makofi. Senior member ũyũ, hũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ, ũyũ nĩ senior witũ kũrĩa bunge, etagwo Mheshimiwa Peter Wainaina kana Boxer, no ndarũaga ngundi, aumĩte Banana kũrĩa Kiambaa. Mheshimiwa Josephat Koigi kuma haha Cianda kwa Njenga wa Karume. Njamba ĩno ya nderu nayo ĩmũgeithie, ĩno ĩna nderu, gĩkĩ nĩ gĩtang'a gĩa Thĩka, reke amũgeithie ndagĩka ĩmwe. Thank you mũno wakiri speaker, Governor Kimani wa Matangi na andũ othe a Gĩthũngũri. Ngai nĩ mwega. Ah, tiga makoro, oya guoko igũrũ. God is good. Gĩthũngũri hoye! Andũ a Gĩthũngũri nĩ inyuĩ. He mũkorwo mũrĩ aruru ũũ. Nĩ kũnyua karia kana nĩkĩ? Nĩ kwenda wa Matangi. Ta geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ wageithio nĩ mbũrũ wa Kamenũ. Niĩ nyumĩte kũrĩa Thĩka na andũ a Gĩthũngũri kũrĩa Thĩka tũraiga gavana nĩ wa Matangi. Gũkũ mũraiga atĩa? Gũkũ mũraiga atĩa? Ndĩrakĩigua atĩ mwĩna gavana wanyu inyuĩ. Ũyũ nĩwe witũ wa Matangi. Tũkũmwenda mende kana matikende. Your Excellency, mimi ninataka nikuhakikishie tukiwa na hawa watu wa Githunguri ya kwamba ile kazi ambayo unafanyia watu wa Kiambu uzidi kufanya. Niguo kana tiguo? Nimuonete wira wa gavana, tuthie na mbere kurugama nake. Niĩ handũ ndĩrarĩ kũrĩa Thĩka, ndĩramerire acio matarenda gavana, mende kana matikende, mekũmũnyua ta quinine. Atĩ mekũmũnyua ta kĩ? Makamũnyua rũcinĩ wa mata, thaa 7 wa mata, na hwainĩ magakoma wa mata. Inyuĩ nĩ mwetĩkĩra ũguo, andũ a Gĩthũngũri? Nĩ mũkũrĩte ranji ĩkaria? Nĩ mũkũnyuĩte rũcinĩ? Mũtinanyua? Mwendirie rĩothe kana ng'ombe itiraruta kĩndũ? Atĩ mwatinda wĩra wa gavana ũyũ wĩ haha kuma thaa cigana rũcinĩ? Kĩamwa kĩrakara ithe ndarĩ haha. Rĩu oya thimũ, atĩ wĩke atĩa? Ũhũre mũciĩ, ũmere maite gĩthe. No mũrĩe gĩtheri gavana e gũkũ? No mwĩtĩkĩre kũrĩa na mũthuri ũyũ? Ithe ti mũndũ wa gwĩbanga. Rĩu ndĩrenda kũmuonia ngeithi cia Kiambu. Nĩguo kana tiguo? No ririkane nĩ tũiga gĩtheri gĩi, kana nĩ mũkwenda gĩthambio? Rĩu Kiambu tũgeithanagia. Ndaiga harambĩ ya mbere, ũkanjĩra wa Matangi. Ndaiga ya kerĩ, ũkanjĩra tano te. Nĩ mũkũhe mũthuri ũyũ mĩaka ĩngĩ 5? Wamama hoye! Wamama hoye! Tũtikĩgeithanie ngeithi cia Kiambu. Ndaiga ndaiga harambĩ ya mbere, wa mata. Ndaiga ya kerĩ, ũkaiga tano te, na ũgekĩra kamwĩtĩo. Atĩ ũgekĩra kĩ? Nĩguo kana tiguo? Haya, harambe! Harambe! Nĩ mũkũrũgama na mũthuri ũyũ? Thengiũ mũno. Asante, tumpigie makofi. Kuna ambaye ananisaidia kazi. Ah, yu andika mwana ga kuria Komothai. Githĩ mũtirĩa Komothai mbarĩ ya igi? Kuria kwa Atha Kenya njui wa magugu. Kamwana kega kanini, thĩna no ũmwe, tamaka gatirĩ mũndũ. Gakorwo karĩ o nyika o ũguo kahana, no nĩgegũgĩetha mũndũ. Tumpigie makofi Deputy Speaker, huyu ndiye ananisaidia kazi na atuongeleshe kwa dakika 1. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũgeithaniei ũguo atĩ tũrwo tũgeithanagia atĩa Kiambu? Ndauga harambee mbere, mũkauga atĩa? Harambee, harambee! Nĩ gĩaku. Niĩ etagwo Njirũ thura o kũrĩa Thĩka, na nĩ niĩ mũnini wa speaker ũyũ wa kwanyu, na ithuĩ mũtigwo nĩ mũkamũririkana. Nĩ mũrona atongoretie mbunge wega na aroka na mbunge yothe, oka noka mũkariganĩrwo ĩ gavana witũ. Ngai angĩromũrathima. Asante. Sasa watu wetu, mimi nataka mtayarishe vizuri. Mko tayari kukaribisha gavana wetu? Karibu, karibu, karibu gavana. Haya, asante, asante DJ. Andũ a Gĩthũngũri nĩ inyuĩ. Mumĩrwo. Atĩ mwaiga mũkire thaa cigana? Atĩ cigana? Mũtanyuĩte nginya ndumia. Na mũkahe mũndũ mũkuire tha na arĩa mũrehera maĩ. Ona mũhĩnja. Ona speaker. Hatirĩ mũndũ ũramũiguĩra tha. Wa Matangi ũkĩte nĩ mũrona ta tũngĩhona. Nĩ mũrona ta wa Matangi angĩũka na anja. Andũ a Gĩthũngũri, mũrĩega? Ngai nĩ mwega.